Kuma Nyahururu, timu ino ikaingira kirima kia Mount Kenya kuma mwena wa tauni ya Narumoro, maitho mao merekeire gacumbiri-ini ka Lenana. Gikundi kia Lat Kenya kiaingirire bururi-ini mwaka wa 2008, kihumo kiao ari bururi wa Faraja. Gikaro gia gikundi giki ari mucii wa Nyahururu, ithondeketwo ni mutukano wa andu mari na matari na wathe. Hamwe na aria mari thabari-ini ya kirima ni aria mari na wathe wa cerebral palsy, Down syndrome gatagati ka mangi. Angikorwo thabari ya kuhaica kirima ni igakinyanira, timu ino ikandikithia rekodi ta timu ya mbere kuhaica kirima ya andu mari na wathe. Tukoretwo tugika mazoezi maingi kuma mweri wa kanana, tugathie mwena wa Thubukia haria shrine, tugaikoroka tugathi Kirurumo, na ikoretwo uri wira utari muhuthu, na but we are up to the challenge. Kuona athaki aya matire na hinya muiganu wa kuhaimba kirima, o magatigwo maguru-ini makio magikungwira Musa uria ucaguritwo handu-ini hao. Ihoya riao riri ati ni akahutia gacumbiri ka Lenana. Gakari gake ka maguru gaturitwo Wathe ni gakamuteithiriria kuhaimbirira irima-ini. Rita ria mbere tugukorwo tugithie kirima kia Mount Kenya twina andu mena mawathe ma kimeciria, na tugakorwo tukihuthira special equipment etagwo joylet iria igatuhotithia gukinya mwana kiumwe witu etagwo Musa kinya hari iguru haria hetagwo Lenana. Twina kiregero kiingi ati gutio no mwe witu ukuremererwo. No timu ino ndiagite moritu na ruciu rutio hari kigeranio kinene mbere yao, togia kuhaica kirima tu ta kumiriria riera ihehu ria kirima-ini na gutungania kiria mabataire makiria ciringi milioni 7.2 iria marahothithia cia kunyitirira gikundi giki. So far we have received 1.5 million and we are very confident that we will continue receiving the support of Kenyans to help our brothers and sisters with intellectual disabilities to realize their dreams. Reciria ria kuhaica kirima kia Mount Kenya riyukitio ni gikundi giki makihanania thabari ino na thabari iria andu mari na mawathe magiragira riria maronjorithia iheo ciao. Ngiribotera Inooro TV, gwitwara Kinyugo Mwaura.